Da cia kuibia hips ri. Rawira wanete mwiritu uriku. Ikie mwena kuria jaja bururi. Agacoka ri. Akerote he mutumia orono. Niguo. Rorori eterere. Iki kioru nake na niguo arehokete muthuri wake. Nikiguo. Ngai mwega wimbo kangiri waita. Haya. Mweto kuno yakiririo turaria. Ni yakiririo turagura guikara. Nyo moraiga. Athuri riu. Kwenda tumia marahana gata mangiuka. Tamarenda kumuikarira. Tamarenda gutuikarira uguo. Kwe ukiriria. Akangwira wakahiri. Wakahe no nginya yumiririe. Riu thina wiha. Mwiyukiririe riu na gwika atia? Taru Wednesday turagikanjire. Ndio niguo turahuraga nguo arume othe. Umuthi. Eni. Arume othe athuguno ituhuraga nguo umuthi. Koguo mutikuhura. Uhoro ucio. Uhoro ucio mutire naguo. Uhoro ucio tutire naguo. Tureririe wa nguo. Riu ni ithio turikaga riu no mari. Riu moroiga. Ni ithio turauga. Ni ithio turanjiriria kwaria riu. Ti mundu guthaka na ithu. Riu twicojo. Onira ndakinya wega muno. Ndirakora okwa mundu tondu nguo cirindagwo. Tuesday hwaini ri. Chite thuya. Ndona gutire handu hekira eja. Cirinda we igaigo nja. Ndona hatire handu hekira eja. Ndauga ni kwagira. Ithi bururi ni mwega. Ejo we goko. Ndio turaria. Karibu sana. Nitugicanjamuke. Reke tucanjamuke. Riu ni ogiyokire wega. Ni ndigiyokete wega biu. Aimira wega. Ne ndaumira wega. Ndukirie tene. Ndukirie tene. Ndona gutirahorwo nguo ri. Na ndacotherie mici ya andu. Wona. Gutire kindu kianike. Ndiramenya bas. Ni turatoporire. Gutire muthuri ukomerwo ni mutumia. Ndake haruruka ni. Kwihare guo fasta kwarukia kagoti. Kumira uguo. Ndakora kwina kariwa. Gucomora kagoti. Gukaringa kiande. Hauma na thimu ngikinya haria kambi. Kirori kiria kiagamba haria Ndio ndio kirori gikiuma na kuria. Dikaharo thimu ndithe. Kagoti gatikire haha uguo. Ni kwaruruka. Andu mauma hau ha butheri meteria kana Johnson ni ekuona ngari. Ndamera mathati mega. Ni tuharurukei. Stage. Tutungana na kirori. Ni ri. Gucomoka uguo ndamera ni tukure uguo ri. Ni kuya kagoti ndekahiuritie ringi. Ndigathece kiande. Oigire kiande. Ndagathece kiande uguo ri. Thimu yakwa ri. Yaruga. Thimu yaruga. Oh my. No ndina gikua. Ndina kua. Egethia kuringa thi uguo ri. Acha Maria ra journalist. Eno gatheti. Ena maundu. Thimu eri ara-ine. Egethi kuringa thi uguo. Wadak. Eno gatheti. Ukindakira thimu. Egethi kumindaki uguo atire kumindaki uguo ri. Eno gatheti. We. Ndekire no horo. No horo. Eraiga atia? Ne ndiramenya ni ko ndaima murandaima. Ndindi nyoro kuga. No ramutaima. Na we andeketwo. Nakarubisa uguo. Ndindi nyoro. Agatariria atiriri. Iyo ngithika muhari ga kindu 16. Yes. Kwe hindi aretitwo. Ni PS to kepicho. Aya. Mucemanio. Makaria. Ndaronio he nondu. Makaria. Korio utoire atia. Nditoire na uru muhari wa 16 ukiuga. Nditoire na uru. Family hana atia. Ni hindi ndirahikanirie. Ire guthiokiragio uguo. Uri wakorwo thiini wa CDF. Aceni ora ndie ndakorwo. Tondu he maundu marakigere gubuatwo. Kamuhari ga 63 karamwira atiriri. No nyende. Tucemanie kantini ya Muthaiga police station twari igiri. Aracanuka. Neki. Neki. Maracemania neki. Tokwaria. Kihoro wa family na CDF no guikarwo. Oh ya CDF ya Kiharo. Haya. Arauga ni mwanyumbikira. Ndi waramwira ati ndikuoneka. Na mutigane na ithuĩ arari oru auga ndene ni kebico aramwira ni ndi na uru nawe auga ndigane nawe niki ino gatheti auga gatheti no to wathi we atia hari riu ciugo iria ciandikitwo tu blanket na handikitwo atiriri ndugatampe na ciana cia thini ndugatampe icetikere CDF hena karaidi kange ka 70 karaiga atia
Neki humurenda kunyumbikira. Now. Urona ndokere hau. Yo thio ke agoro wa gatheti. Thutha wa gatheti akire horo ri. Tutigotinio ona rwara. Aya. Tutigotinio ona rwara. Gatheti na haria thutha. Tutigotinio ona rwara. Ni amarare godwara. Arume amwe acia ya kuga. Now. Kamwari gatwa ndithirika ruga atiriri. Arumene ma thirikari ne rauga na egakuo uhoro ria waritio ni mweci mwogwitwo Macinungari arume amwe ni maregire na no nginya makegi mario na maroiga atia tutigotinio ona rwara now kamuhari kaite akaigate utira handu haratura no nginya hakirengwo Niende na best. Yo ni ndurika. Ni mtu ambaye ametoboka, ni ndurika. Ama ni mimi niliona vibaya. Sasa ni ndurika. Ila batita kana thinacara. Ndio ene thaciga na. Ona kuri andu mekaga atiriri. Kuri andu makoragwo mandikitwo aguthukia micii. No kwa kwandike aragithukia. Now. No kona tu arahuragira. Akona tiwe arahuragira akora ingi ni tanie ndene akire namba yakwa na niwe guko tutindaga nawe akora ni yahura tona ha mundu ningwirega kuhurira na ngona uyu mundu ongo timucirageria guthukiria na no cio rauga aya ageka atia akaiga atia kahurira kahorero ugo kahora tha ni na ndona namba ri ngihuria kuhuria guo thimu ri ni haha ngamba ngimirenga akihura ringi ngimiroro guo Majagwa akiuga atire ndua thimu kae na ungumania Majagwa ru ni arathamire rumu iyo waragio ria uwi waragio ria uwi ukioya thimu waragio ria uwi Huria thimu guo ri ngeigirira gutu Reu nake oyo ri ni wanjiria hari andu maroria ndacia kuimbia hips ri Urawira wanete mwiritu uriku na hedeo nie na nie ri hari undu thimu ikiragwo riri loud speaker nigetha haoneka ati hae no theri ginya mama keiganire ngimuria wahurira u kejo tigori mundu kwaria ndairia ndagirire tu cia kuimbia hips ri wanja ni arenda na ndiramuera thimu Kwa muthuri ucio wana ekore tha icio ucio nda gutharukia cia kuimbia icoka maundu mathiete wega na gutire handu hena thina umuthe ni muthenya wa ciuria umuthe kariri umuthe ni Wednesday ni miaka 24th of July na ngikora hena mundu wenda gathina to thugire atiriri ona marigitari tutirehagia mundu gitari ukaguo na tondu riu githomo giakwa ri gitingiurira Nigekira guthekia na makiria counseling yes iyo yakanjura iyo ndingiurira rehe ndi makanju wangeci wa thika arauga atia nie rimwe na rimwe thiaga wira ta kiumia kimwe ja wa bururi yes no ndacoka ni njiragwo ni andu ati he mutumia wonekaga muciiriria itari kuo Jesus muthuri wakwa ndatuire ndimuri ati muthuri wakwa ndatuire ndimwihokete atuire mwihokete ni ndatuire ndimwihokete niki kiuru nake professor ni ndanyita ni mutumia gathiwira wiki imwe na kuria nja bururi acoka ri akerote he mutumia rono niguo roria tiriri niki kiuru nake na niguo arehokete muthuri wake niki guoya na towe ika taru nyumba ici nene uigua na kugwaga baku kiguya kiu karo ndi ndungirara we ika we kiguya akire kiguya ucio ni bulletproof
Mundu wa kumaniriri ku we nyumba ici nene ndungirara wika Wangeci muthuri waku akerera chemicals ya guoya ahikirio ni kiguoya Jose wa Ng'aru nake ni kikiru nake mutumia wakwa twathie toro okiraga thaa 8 cia utuku agathie guthambia indo iko ciarika agaikara giti-ini nginya rucini ngumwira ate professor yo mwire ahure nginya nguu atiga kuboeka riu guikaro guo ri na niwe wanaidoma we the devil worshipper ni hakiri tarekondu wanaidoma ni Peter nake ne kikiru nake koguo ti thimu akoragwo athiete kwaria nayo kwanjia kuruta wira tene ni riu akirikia Peter wa Githurai Peter nake ni kithina ingireuta wareti njomore mbeca ne mutumia wakwa anjiraga itingeiga na kiria marenda ngumweka atia tondu nita kumenyera amenyerete professor uyu munengeraga wareti arutaga gucokeria Yuma Jung. We post similar videos just like the one you have just watched every week. Consider subscribing to never miss out.